Mwirori wa Inooro TV nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni haha hatabarĩra ya irio to gĩtheri ngwĩraga haha no wona maũndũ mega ũkaga ũgathoma maingĩ megiĩ kũruga wĩ hau mũciĩ ũkageria ũgakorwo ũgĩtũtũmĩra kĩrĩa waruga kana ona we mwenyewe ũgakorwo ũkĩhe mũndũ ũrĩa mwĩnake hau agagĩcama onake agakwĩra kana nĩ ũra qualify gũkorwo wĩtwo chef na twakorwo tũgĩkenanĩra twĩ hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ njugire ndikũtinangia na indo na kahiũ rĩngĩ na ndikwenda kũrĩra ndakiuga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngwĩta mũgeni ũmwe witũ ũrĩa twandĩkĩire harĩa mwena wa Facebook akorwo agĩtwĩra nĩ enda gũka kũruga na ithuĩ twakorwo na ithuĩ tũkĩmwĩta na nĩwe mũhĩa kwĩrwo atĩa nĩ kwega Brayo karibu thengiũ mũno ĩni na ndakiuga gũka tũruge cinnamon rolls tũrĩanĩrie cinnamon rolls itũ na kĩndũ gĩtagwo golden milk latte mamĩtaga turmeric latte no ũndũ ũmwe ĩni okay rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndi nĩ indo nyingĩ iria ndĩ nacio kuma mwena ũyũ rĩ ndĩna ginger ndĩna mustard yeast cinnamon ndĩna turmeric black pepper njũgũ cia karanga thiagĩ cukari mũtu wa ngano na iria icio no cio tu tũkorwo tũgĩtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩu haha rĩ handũ na kabol kabol karenda ũnjugire mũtu ũcio na ndiĩ kana nĩ mũtu ũcungagwo nĩkĩ ũcungagwo nĩ rĩrĩ kũrĩ mũtu ũngĩthiĩ ũgũre ũkore wĩna mbũca ithuĩ mũtu tũtiracunga nĩ ũndũ wa mbũca kĩrĩa kĩratũma tũcunge rĩ nĩ tondũ tũtirenda mũtu witũ ũkorwo wĩna rĩera thĩinĩ tũkĩruga tondũ kĩrĩa mũtu tũraruga rĩ cinnamon rolls ikorwo cihana tarĩ mũgate thĩinĩ koguo nĩwonaga ũrĩa mũgate ũtakoragwo na marima maingĩ thĩinĩ tũtirenda cinnamon citũ thĩinĩ cikorwo na marima maingĩ ĩtiguo ũgĩkaga ũguo rĩ na nĩguo ũgĩthondeka karia karĩa gũkorwo ũgĩkĩra hau mũtu-inĩ ũcio iria ritũ tũrahiũhia coke twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo yeast nĩguo yeast itũ rĩ ĩhote kũ raise nĩ wanyita nginya hau ĩhote kũimba na gĩkũyũ kĩega na gĩkũyũ nĩ kũimba na gĩkũyũ kĩega na nĩguo ĩhote kũimbia rĩ nĩ ikagio either maĩ-inĩ kana karia-inĩ no gagakorwo ge kahiũ hanini ge kararu ũngĩikia iria-inĩ kana maĩ-inĩ matherũku kana mahiũ biũ ona nĩ yagaga hinya ũcio haha ningĩ ndĩna kĩndũ gĩtagwo thiagĩ wĩkĩra o gĩciko kĩmwe haha thĩinĩ wa iria ũyũ ti mwega Brian tũcio nĩ mwega rĩu aya oya cukari na woe gĩciko kĩu kĩnene wĩkĩre iciko igĩrĩ hau thĩinĩ iciko igĩrĩ tu ndũgĩtukani ciguane wega biũ thĩrĩ wĩthamba moko mũthĩ ndakũherwo tũtukani na moko iria ritũ rĩrĩa nĩ rĩahiũha gwĩrĩ tiendaga ningĩ rĩhiũ mũno haha nĩho gwĩkĩra ka yeast rĩu rĩ wekĩra yeast iria-inĩ kana maĩ-inĩ maku me mahiũ rĩ ithuĩ tũratũmĩra iria ũmũthĩ koguo wekĩra iria-inĩ ũgakunĩkĩria nĩguo rugarĩ ũcio rĩ ũtigwo kũu thĩinĩ wa ũritĩni kũu thĩinĩ rĩ ũgateithia kũimbia kĩ kũimbia yeast ĩrĩa ĩtiguo kĩrĩa ũragirĩti nĩ ginger na ginger na gĩkũyũ ĩtagwo tangauthi ĩyo nĩ ya gũthondeka kĩndũ tũreta latte rĩu gĩtũmi kwenda gũthondeka na ĩno ĩtarĩ thĩe rĩ nĩ tondũ nĩ ĩrĩ mũcamo mũingĩ gũkĩra ĩrĩa thĩe na ũmenye golden latte ĩno golden latte yaumire kwa hĩndĩ na kwa he kĩndũ mũhĩndĩ akoragwo etĩkĩtie na endete mũno irio-inĩ nĩ flavor nĩ mũcamo koguo tũngĩruga golden latte tũtarĩ na mũcamo twĩte mũhĩndĩ ahoke amenyue ndangĩkĩmenyua no kũingatwo tũngĩingatwo gũkũ na tũtirenda kũingatwo tũthondeke wega na indo iria ciagĩrĩire koguo ĩno nĩyo njega na nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ twĩthondekwo nayo no gĩkorwo ndũkĩrĩ ona karĩa kangĩ no ũkĩhũthĩra no mũcamo ũkorwo wĩkĩ we strong koguo iria ritũ rĩtigagwo ta ndagĩka ithatũ yakorwo yaimba ũngĩrora nĩ ũkũ notice nĩ ĩrambi kũ raise hanini koguo tweterere o hanini ko ya raise biũ
Enda ya cinnamon ino. Ino cinnamon. Enda we cinnamon ya kueterera hau. Gitirire yothe uguo. Ti yothe. Ti yothe nĩ ingĩha mũno. Ucoki imwe. Nĩ ingĩha. Cokia cinnamon imwe hau. No gũitĩrĩra. Ĩyo kau kega. Nĩguo. Rĩu rĩ oya gacukari. Cukari. Enda oiskota ithano wĩkĩre hau. Tukanie wega. Kĩrĩa ũrathondeka hau rĩ nĩ mũtukanio witũ wa cukari na cinnamon. Na icio ĩkorwo ya gũthondeka kana kũhaka igũrũ wa cinnamon rolls. Nĩguo cigetwo cinnamon rolls. Nĩ cinnamon iratũma. Gũtukania harĩa mũtu-inĩ kana gũtukania haha gĩtũmi kũmĩtukanĩria haha. Nĩtiguo? Yambe tukanĩra. Na wamenya gĩtũmi nĩkĩ? Kana ndũramenya? Nĩgetha rĩrĩ. Nĩkĩ tũtanekĩra cinnamon harĩa mũtu-inĩ twĩkĩra haha? Nĩgetha rĩrĩ ciambe ciguane kana ciendane ũrĩa tũhũthĩrĩte rĩtwa rĩu. Kũiguana nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ rĩ cinnamon rĩ ihana ta cumbĩ. Ũngĩkĩra kĩndũ gĩothe kĩna yeast cumbĩ kana cinnamon no gũkũgĩambaga gũkua. Ona ũrathoma kaũndũ? No ndĩrathoma. No ĩkĩmenye ũmwe ngo iria ndatũraga. Ĩni. Rĩu ndona nĩciaiguana wega icio. Ũciga kando. Ndiũĩ we nĩkĩ wĩkaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ waku? Niĩ nĩnjĩkaga maũndũ maingĩ. He rĩmwe ndĩcembagia ũguo ngathi ngakti. No ti mfululizo once. Nĩthiaga ngaruga thukuru-inĩ. Nĩthiaga outside catering-inĩ. Nĩngoragwo hired. Wona? Ĩni. Haya, nayo warora haha yeast itũ nĩ ĩraset. Nĩ ĩraset. Wona igũrũ no kuona hena kalea gatauma ho. Ũrakona gaka. Nĩndona hena ũtiganu na mbere. Hena ũtiganu ũrĩa yuma mbere-inĩ. Mbere-inĩ yuma tũ particles tũingĩ tũgũtumwo handũ hothe. No tha ici nĩ iranyitana na tũgakĩrĩ compact kĩndũ kĩmwe. Rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkũmĩtukania harĩa mũtu-inĩ nĩguo tũcoke tũhe mũtu time wa kũrest. Ona gũkĩra gwĩka ta kĩimba hanini. Tiguo? No kada kana gade. Gade. Kada. Niĩ ngĩruga chapo rĩ. No nginya ndigĩrĩre nĩ nda feel desired texture he texture ĩrĩa nyendaga no ũngĩngandĩra mũtu wa chapo nĩ ũngĩũrĩkani naguo tondũ niĩ he ũrĩa nyendaga ũkorwo ũkĩiguĩka. Mũtu wa cinnamon wagĩrĩirwo naguo gakorwo wĩ mũmũ hanini ndũgakorwo wĩ soft ndũgakorwo wĩ mũmũ wĩ hau gatagatĩ-inĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ũguo nĩguo nginya ũgĩ-spread ũkahota gũ-spread kĩ? Wega. Tuhakaga mũtu metha-inĩ nĩguo mũtu ũyũ witũ rĩ ndũgeke atĩa? Ndũkanyite ndũkamande na metha. Ĩyo nĩ ĩtagwo kneading. No ũgeka ũũ ĩtagwo kĩ? Knocking. Ngũire ũkiuma haha. Ndamenya nĩkĩ nĩgetha ona ndũkaigua ĩna makũmbũrũ. Ũngiuga mũtu ũcio wakwa wĩna ga temperature kega. Ona nĩwoneka wĩna kĩrĩa wĩ smooth. No nĩ kahoro wega no ti mũhoro ningĩ mũno ti mũmũ ningĩ mũno. Ũrĩa gwĩka ũkaheo ndagĩka ti nyingĩ no mwĩrori ingĩkorwo wĩna mathaa mũndũ nĩakahea ta ithaa kana ona mathaa merĩ gakorwo kaimba wega rĩu niĩ gakwa gũkaiga o hau ti gũkahe ndagĩka nyingĩ ũkaheo ndagĩka ithano tondũ mwĩrĩ nĩarakĩenda kũmenya maumĩrĩra tũtanarĩkia show itũ akĩhoreraga o hau rĩ tũthondeke kĩndũ gĩtagwo latte tiguo tondũ latte yakwa ĩyo yakĩrĩ ya turmeric kana golden milk ĩmenyuaga ĩ hehu ona ũngĩkorwo na ice cubes mũndũ nĩaikagia ndĩmĩendete ĩ hehu no tũmĩrugage nĩguo by the time tũrarĩkĩrĩria rĩ gakorwo kahehahe tiguo haha ndĩ na karia gagĩtherũka rĩ gwĩkĩra ka black pepper na ga cinnamon cio cigatherũkanĩra kĩ hamwe o kanini tũ pinches ta twĩrĩ tũiganu ka black pepper tũ pinches ta twĩrĩ onako ũngĩkorwo ndũnyua cukari ĩkĩragwo maple syrup wanyita no ithuĩ ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩthondekere syrup itũ nĩguo na mwĩroreri hau mũnyũmba rĩ to ndakĩũĩ syrup nĩ ndũ nĩegũtaũkĩrwo nĩguo amenye syrup nĩ ndũ koguo ĩno yahĩa tũkorwo tũgĩthondekaga syrup wĩka atĩa
gagutukania Tukania haria haha, no okay. meantime for the meantime toko kunike kunike gatherũkia na ihenya gatherũkage Mune ya cinnamon roll ta snack ame goine snack ko mune ne ya snack karia urenda ko cinnamon roll no ya te snack yo kale ya ina kirota ka juice kana gasai ndona karate ta ka turathondeka Ye ndaire muroi mutigacoke kuri irio uguo ri tando ariri ukimugundithiri maundu maingi megie kuruga ri kuriania macakura utiri gucoka kuria ya muroji ni macakura utiri gucoka kuria ni macakura ri no kwiyendera riu haha ukawa ugekira ki cinnamon turmeric turmeric kona rangi wa ngoikoni wa yellow na ungikorwo nduratumira ya powder ona iyo ingi ya mugunda no utumire iko njega onayo siko gakoroga riu ukamba umitige gucie flavor iyo ciguithanie na flavor iyo ndugakunĩka ũgatiga ũguo nĩ ũgakorwo kahora wega na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũthondeke tũhake ĩno ũũ rĩ tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo roll rĩ tũrenda ikũnja nĩ ĩgĩka atĩa yarugwo mũtukanio karĩa ũgwĩta ũtukanio ga cukari karĩ oho rĩu nona karĩ oho nĩ njũĩ nĩho karokera tũkĩrehe nguoya kareka nĩ koraga cumbĩ uga sprinkle na haha no kũnja tũgũkũnja no kũnja kaũndũ kena mũbango ĩni tigĩra mĩena yothe nĩ ĩrakũnjĩka ũrĩa yagĩrĩire mũndũ ũrĩa wanyonirie kũruga nyamũ ici rĩ etagwo Madam Ruth na arĩ mũndũ mwega mũno nĩ handũ anyandĩkĩte kawĩra arĩ mwena wa Ngong'u handũ ndandĩkĩtwo kawĩra ka bakery ũguo na mũtumia ũcio okire mũthenya makĩnjĩra ũmũthĩ ndĩna kaonda na tũnyamũ tũtagwo cinnamon rolls kĩrĩmũ rĩu yaranjĩra ũkĩrigwo rĩtwa rĩu rĩ nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndigũkũhenia ona tondũ ũhete wĩra icio cinnamon rolls ndaigua nawe rĩa mbere na kĩnyoni na kuma nyoni kaũndũ kau nĩ kaingĩire hakiri na ngĩona nĩ kanyamũ kega we nĩ kanyamũ ona mboekete harĩa hakwa nyũmba no ũthondeke ngatũiga ndahiya tondũ tũikaraga nginya makĩria ma thikũ ithatũ tũreka atĩa tũrathũka nĩ yeast products ũrĩa wonaga mũgate no ũgũre mũgate ũikare thikũ inya ithano ona ũkarumaga o kahora yeast products nĩ cikaraga ũkĩra kĩndũ kĩũru gĩtwo na baking powder kana kĩndũ gĩtarĩ ũguo nĩguo roll itũ ĩhana ũkũhe kahiũ rĩu rĩ ndaũtinĩtie tũnini ũbange hau o handũ na kaĩ tiguo tũtinyitithanagia nĩ tũheagwo spacing tondũ nĩ tũcokaga tũkaimba na tuona twĩ tũnini ũũ tũgũcoka tũimbaimbe ũguo tigũbũci tũiganĩre tuothe rĩu rĩ gaka gatithũkagio ũkaigua ũguo kahana nĩ gũika atĩ nĩ ũkũruga gĩthaa kĩu kĩngĩ rĩu rĩ tũtirĩkĩtie gatikana kinya gĩkio oven tũhaka rĩu gaka tu no oven tũgũthiĩ akaga ũguo Yoko niki? Tikĩrĩa flavor. Tigo flavor. Gĩtũmi tũrahaka ũguo rĩ. Kũgeria ũguage. Cinnamon roll itũ tũimĩkie harĩa oven-inĩ rĩ. Nĩ tũrenda ĩkorwo na kĩndũ kĩramĩteithia kũhĩa igũrũ nĩguo ĩ brown. Na nĩkĩ kĩngĩteithia? Nĩ thiagĩ. Nĩ thiagĩ ĩno. Rĩu rĩrĩa mbĩ yaku ĩgũkuoya irenda cinnamon roll. Bas. Arega kũruga. Ndahũrwo thimũ ngauga nĩoĩ. Nĩ kũrega. Nĩ kwaga gũthikĩrĩria. Kũrega. Harĩa kĩendaga akiure nĩtũrega kĩenda mĩciĩ mũno. Rĩu ũcio rĩ nĩ kũmwĩra ikara harĩa kochi-inĩ kana harĩa sofa set-inĩ kũrugĩre. Ndakaingĩre riko ndĩmũrugĩre athiĩ ndĩmũcabu. Kĩhĩka cinnamon kau. Rĩu reke wĩra mũingĩ. Gakinyĩrĩrwo. Tũgĩitĩrĩria ũguo. Kanini kanini. Ndakĩrĩkangi hau. Bas. Kwa hiyo mwe gũteithania ndĩruta ũyũ ũkaruta ũyũ. Mothe nĩ gũcenjania nginya meciria kuonganĩrĩra ũgĩ.
Riu ri kore gukihiega ri ni to twende na mwena uyu wa gacai gaitu gacai guirekeretwa golden milk latte wakarora ni ndiraigua gakijita ni karaguciriria maitho kinya karangi ni kanyamu unique ni kabiti kohora hora ukuhe gaciko kanini ka kinene ona ga kanini no gekwa gaciko gakutahia ginger bas nguyo no utumire gino ino niko ijega na flavor neno wana ijega tado ungimikira uguo iguru ri sai waku ni umucagi flavor na ihenya bas utagutira ukiutherukia ero nguyo twemenywa ihehu tukunywa ihehu yendelee kuhora nituguo meanwhile ri ndito giguthondekagire kindu twitaga syrup ni aguthondeka riri golden milk latte uitirira hau golden milk latte ni tukumithondekera no kanini turenda ino ikiragwo cukari riu ndwarire kwa hindi no ni kuno tuguikara uria marenda tire thina ta ici kuri itatu ni njega kana itatu na nuthu kana inya kuringana na uria wewe mwenyewe urenda atia urenda arenda mai maingi aca kunduka wikira tumai tuingi soke tugwateri ruga theruke hamwe nginya wone ni ka dissolve fio ya ka dissolve cukari ucio cinnamon rolls wasikia oven-ini ri sioyaga around 15 minutes na si kuhia si sama muno oni jugie diguthi ngure syrup aria duka gukanyoni mwe ugikorwo ndu na syrup ya duka uria ugithondeka riu mwiro ria hano wikire flavor iria urenda no wikire ya apple no wikire ya apple ri gwito ki cedar syrup no wikire inanathi ori urienda no tondu ni ya latte ona iria njega muno gwikira latte iko vanilla wakireke ningi kamate muno tondu ningi kamata muno haria gatigutukana ningi wega aha naguo ni kega kega hau katagati-ini so kiri twitirire ha hau uguo ino ni mustard ndaguo ni tuguthakaria thani itu kaundu kahuthu so kugeka atia ugacora mwino akiriguo njugu ri na ni toyo ni kubekire arigo ciokanira ku wow tuya tuhana riu ri ungienda kumenya cinnamon ciaku ni hiu wega ri tarora guku thiini wone uria twi tucakura wega ikarekania wega uria gwire karora koka kahana na ona ngisava gine ngwenda urore na thi rangi ya cinnamon roll ito na gitumi kiria kiratuma itan golden brown nginya na thi wega ri nituraika he bato hakire aha ndikae kunyita no iteithagia kuhithia na thi riu ri tigo gicama atiri undu ta nganja cire kuheanaga ni cire tene aca itire tene ithiguo uguo tuko tukioya mugikuyu akiuga hutari ndihoyagwo ndeto huta ndihoyagwo ndeto hamasi riu haha ri 95% ndigukuhe igana ndugetie muno ana ngumenyaga ndakwira ndigukuhe igana ndugetie no ni njega piu ni ona 95 iyo no ngwitia na riu ri ndukiari kana ukiri mwiroreri aria muci nigugeithia mami witu niwe nyina Asiko nigugeithia baba niwe ithe wa Asiko mwena wa Naikuru na nigugeithia
aria turiganitie guku Nairobi na ndakena muno ndi mukenu na Ciko na ithe wa Ciko ni mwakigwa ngethi-ini cia kinya na ona inyinyi na Ciko na ithe wa Ciko mugera uka haha hamwe na mwiroreri acio angi othe me hau kwira ugatwandikira ugatwariria ugatwira nwenda guka na niguo witiki ndumereri cia nyu cikinyaga ni ciginyagira hari na ndumereri cia andu aiganona aria makoretwo magituma wa mbere aretwo James Wawero ni turamenya wi shabikito muno ugatwira hello good afternoon I want to cook eggs omelette. How do I cook an egg and how long does it take? Heno gwetagwo Hadija Muthoni akauga hi naweza taka kukam nipike na nyinyi. I really love your show so much. We love you too Hadija. Ugi akauga I'm Phyllis Maina no nyende gucera kwa irio to githeri. Ugi akauga John Muriuki I'm a chef Johnny. Which is the process to join you in cooking please? Nake Nick Travis akauga hello. I'm a big fan of Irio Togitheri, which I can come there and enjoy your meals. Juwe. Unaito togo kwira we. Togo ita. Oguo mwiko ndamuthomera message kogo nsiginyagira ngaciona ngacithoma na nigo muiga inyuothe mutaratara-ini o mundu ngamwita rita riake mugoka haha tukaruga na inyui mugagicindana aria maracindana twako tukiona no uwi kuruga muno koguo gathia haria mwena wa Facebook etagwo Irio Togitheri Facebook page ito ukame like ukafollow wacoka gatwandikira ugaturikiuria giothe ugatutigira nginya wenda namba cia thimu tutigira hau niguo tukahota uko twigwita ugoka haha ta muhia koguo twandikagire ni ngoragwo ngiona messages cianyu mutige list kinyaga na acio na mangi maingi kwamba gutigire hau gwire thengio muno mwiroreri nigo twirorera na tukwendete muno na tiganiwe tuga tutigire ha tukiruga koguo tugucokagiria ngatho hindi na o kiumia thinacara na nuthu cia hwaini igokaga haha niguo tukona Irio Togitheri tukirorera maingi megie urugi niguo tukahota guikara mikarire miega na twakora na afya njega kinya kiumia giukite gitagwo Chef Jogu Brian wenda ona ni kunjeria personally uthi haria mwena wa TikTok kana Instagram gitagwo Chef Jogu Brian na niguo kona ningi gucokeria asante sana.